ingĩhotekeka uciare ciana ithano urere uthomithie na macoke matuike we ndugateithio ni ciana icio ni mundu mucenjanirie igua mutumia akirira no aciare ciana inyanya ta maitu ndurokothi na mamu wanyu ciana inyanya kenda 10 na hatiri ono mwe ngimuteithia mukuru ucio riu akirie guthie irima atari arira guciara gwake he kindu acenjanirio he mundu wao kana cuwe kana tatawe kana he roho waririe mugaro ndungihota Ngai akuhe ihe orere igimare ithimare ciumagare na itikogune. Hapo kuna shida, kuna shida. Tigota kuhuja Jesus Christ crucified very powerfully. Tucoke tugeterere matatu na aria tukuhujagiria kuna shida heke tugicenjania. Elijah ni atigira Elisha roho wa poverty na kene umenye ni roho wa poverty atigire aruma Gehazi to a point ya guthie mbirira-ini na anointing te mahindi make mariukagia mundu mukuo tonda mundu atigiire mari athini pio thini nginya thina utumaga mundu akore murakaru tondu kai kugira nguo cia nama ni ari undu munene wa gutuma urume mundu nginya ruciaro ekire boyo oguo ni undu ake nguo iria ati ciake ona ngavakia murie cokia uge hadafu kinyana na manio mucokeri indo ciake. Sasa hizo si zake na hiyo si zake, vita ya nini? Huduma igithira oguo maguta mare matigirwo Gehazi akirumwa na mago ndatigirwo maguta atigirwo kirumi na Elisha ithibirira-ini na maguta ahonagia andu emukuo kuhonia mundu wi mukuo. That's not an achievement, that's greatest failure. Come on, healing from the grave is not an achievement. Ona we mwene ndu unamenya kana kule ndu ahonia umuthi ni tura shift adama magira tongumu na ahoria biashara ndu akwihurithania kwanja andu agukira 5 na ricoka nyumba thaa 3 na bado wale titonjera heke ndu gicenjanie kana ndu moire munyaka waku na njata yaku ya biashara ugetiguo moko matheri no kwihurithania tu day in day out. We muthaka muno gutire mundu rume utaki kwihugurira gukugeithia no tibokeria mahau ngeithi tu atuikire tare we Maria geithagio ni kila mundu gukugeithia Maria mundu akira ne gukugeithia Maria muyure ne ndakugeithia Maria kuma rucini wahanire miri atekata ciothe my sister no ngeithi tu ni aje madam ndetoka kinya hau ukahitukwo ni rika ria kuhau no ngeithi we sana samni aje uga no arega ndarega in Jesus name. Yes, in Jesus name the baby must come back today. Na deraria ohoro wa today we are going home under a heavy weight of revival. Moda turanyita waya 500 megawatts. Yes, transformer ile 500 megawatts. We are receiving it. Tutaleta uchawi chini, kuonewa chini, kuchukiwa chini, kusanganywa chini, tunaweka chini. Uga, my baby is coming back. My baby is coming back. Mutumia oyo mothe Jezebeli oyo araino karaka ibagake torire maumaga gate-ini hasiraimani gate-ini ya State House o mundu ari na kirege giake oyo gake kemuoyo na oyo gake gathike na mundu tucio mutikana cokani nyumba imwe nake ringi ona muthamaki ndangitikira magaikarania ona ya no nginyo heo security nika adoptirwo muthamaki tondu muthamaki no agatuire gake tondu riu gaka no amutumia no athia kahithumu no akoragire muci kionguria wimenyagirira tutanaga ari na rithe witu atuturanagia nao atuikaranagia nao nyumba imwe ona guku kanitha-ini no muikaire. Be careful, angalia ni nani mko na yeye, ni nini anakwambia, anaitwa nani. Ona wamuona na karana, wamuona na gitambaya, be careful. Na wamuona na igotire Gideon, be careful. Pengine ni mchawi wa kiroho, mkikaa na yeye chini atakuroga kuharibu. Ona agora ni intercessor, be careful. Na mukoro na ke intercessor ini no ni aranina, ni aretanira na kure ndo moyo gucenjania. Wani ura mwirire ni ndenda muthuri he mundu njuritie rugama nani Monique
ndukande no ndikericuko tondu I possess him. Nake kumania na hau handu ha gukuhoithia akajia kwihoera. Nimefunga ani namfunga, nimemfunika funi, nimemvunja koko, nimerarua sura yake. Atina niwe muhoyaga nake uhike no na agacokaga kwirwo I'm telling you ni horo nyoneire kihonoko inu oru uria waiyurire nyumba-ini ya Ngai nduri kuria nja twacenjanĩirio twacenjanĩirio andũ acio makoragwo na kũu makorwo marĩ akenu thuri icio na nĩ ndĩmwĩraga ona rĩrĩa ciũkaga haha harambĩ na nĩtũmetaga harambĩ no kona tiega ona mĩingĩrĩre na nĩ maracũna kĩromo gĩa thĩ mũno kwĩmumunya tiega ona akenu Ndo matiga ngũkũ handũ ĩrahĩa mere na tũmbe tũigĩre rũrĩmĩ rũhatĩte karakara mwamuna maikarwo na kaga ndiaragia mũno no ndĩ mũrata wa bishop wanyu wa cardinal na nĩ aranjĩrire nĩ kanitha ndirĩ mũno but my wife is a convertee na nitwakagira Ngai na father wanyu oyo father nginya matimenyaga ndire father ashidikon nĩ mũrata mũno na nitwakagira Ngai tũrete Ngai itanaruta ciakwa mũndũ wa jeni ciaku mũndũ wa jeni nĩ waraho agoka hana ũguo akongerera 50 na nimehehu kagua ni atuhe 50 mundu wa bui kana mundu wa bui ukogo ni eriodi 100 ana bakore tutumia tuiho tunono turekete juire tutathondekaga juire ko yenjetwo juire ngui biu tutumia twe bia tutare juire tuko tuothe box ukona kotokega keke nuthu kauga ni na arata akwa sukari by the way ithu tudiraga na sukari twina arata akwa guothe Rebeka wa jini twina 250 akehera riu uria maini agatigwo okuga riu ndongerera ciakwa na arata akwa me and my wife na gutiari kwaga nĩ muĩ ti kwega ciothe ciongerera ciakwa 400 twakio magana maida 50 na 50 kwa manana 800 andũ arĩu macoka makoka tutigũikara mũno ya andũ tũgũthiaga ti handũ nĩ gũcoka macoka harĩa ngũkũ-inĩ na harĩa mũtũngi ũrĩ harĩa kĩnyuĩro kĩrĩ na ũhoro ũcio nĩ wathira tũkoya moko ũguo ithuothe tũkũge Ngai rathima athuri aya na atumia aya kĩndũ na kĩngĩ andũ acio magathira mbere gũtonga na inyuĩ gũkũ mugaga nĩ ngoma na magĩrire kĩrathimo kwanyu kĩaumire mathabahuni-inĩ manyu nĩ inyuĩ mwamaneire gakenge nĩ gacoku gakenge nĩ karacoka I'm telling you muoire moko mukimera Ngai ũmahe kĩndũ wa 100 ongererwo kĩ wa meri icokeke mana ithe andũ acio matiatonga no kĩrathimo kĩauma kũ na macenjania nĩ ithuĩ tweneana mwaneana kana gatigũtunywo gacoka ũkaigua rĩu MC rĩu tũrenda mwena wa honoki mũgeni witũ wa mbere nĩ Nyaruai wenda koretwo gũkũ bũrũri-inĩ hĩndĩ arokire kona Nyaruai gũkũ mwathani arogocwo nĩ menyereirwo nĩ Ngai na itanagweta rĩtwa rĩakwa no nyende ũhingũre Isaya
Saa ithathatũ he ciugo irurumukaga uthi nginya haria ngukwira ciugo irurumukaga akarikia ithoma akauga Jean no nyende ũndongoririe rũrĩa rwĩtagwo Paũlũ Kĩmera Paũlũ Kĩmera nĩ njokagia ngatho nĩgetha njoke ndute indo ciakwa thutha wa kũrĩa nuthu ithaa ũkauga nĩ mũĩ gũtikoretwo gwĩkwaga nĩ tũracokeria ciana cukuru kanyengerana akũmbakũmbĩte ũguo ciringi 500 thutha wa ũira na rwĩmbo mũgeta mũgeni ũngĩ mũgeni ũcio ũngĩ ũroka haha nĩ mwana ithe itũ Teacher Naomi rĩu kwanja ũcio rĩu nĩ ũndũ wa kũrikĩra nĩ gĩkũrinu arokĩra ena rwĩmbo arauma gĩtini na rwĩmbo atĩ baba nĩ ũkenaga hĩndĩ ĩrĩa tũgũconerera hĩndĩ ĩkwanĩrĩra arimũ othe moke arokĩra na rwĩmbo kuma na kũrĩa thutha yacokaga ko hahe mũndũ wakorwo na kũrĩa mwarimũ kana mwarimũ mũnyinithie mũndũ kami mũnyinithie gacoka kĩbeti-inĩ kuga mũĩ ũrĩa thirikari tũtindĩkĩte ti kwega akanena 300 na nĩrenda 50 ya fare ũkũnjikĩria nĩũkũnjokeria 50 cia tukutuku nĩũndũ wa tukutuku haha nĩ ngũmeri kwĩno yokire kanitha ya poverty atĩ kĩheo kĩrĩa kĩngĩ kĩraheanwo nĩ kĩa yuthi na nĩ ũhikima kona yuthi kĩheo kĩrĩa ĩkuanĩire ĩna nginya ciamani wao nĩ kĩbeti ta gĩkĩ kĩa merĩ yuthi yothe yuthi ya andũ 50 yuthi ya andũ 150 na macoke mahũrwo nginya maikarĩte ũguo na mũhiki nginya me mũtu igũrũ wa mũhiki he kĩndũ gĩathire na ndenda tũtĩkanĩrio mũthĩ he kĩathire kĩeheririo from the kingdom gũgĩtigara thĩna atĩ project ya 100,000 no ĩkwo nĩ othe andũ ta 2,000 mĩeri ĩna. Something happened. Atĩ turenda kũgũra speaker ĩno Pastor Sir James oraga mĩmero nĩ ũndũ wa speaker ya 360 screen ĩrĩa ĩharĩa kũgũra ahonoki Ngai nĩ nginya handũ mũndũ wothe wĩna thogithi ciringi 10 kumwe korwo na thogithi nĩ ciũnganio nĩ mwarĩdi kana maharambe mau mũndũ wothe wĩna tai 50-50 na kĩbungĩrĩrwo ngacibu haha gĩthũri-inĩ nĩ ũrobungĩrĩra ngacibu nje kana macakaya siniweke hiyo handkerchief mimi siweke hiyo handkerchief yani te ngacibu ni kifao ya nini wala hongo meno no nginya yume kanitha Ngai amucokie indo-inĩ cianyu. You own businesses. You own fruits. Kiria kioirwo kanitha gũgĩtigwo gĩthĩna. Success, wealthy and healthy. Cigithi na andũ arĩa nginya matetĩkĩtie. And the church was left wreckage. Nĩ andũ arakaru othe. Karigwo nginya nĩkĩ. Nginya gũkora kwĩna magombano baina ya washirika na wanamuziki. Tondũ arainithia akainithia haha. Ukiona nini narukaru mayo nini ũrainithia na energy no arĩa marainĩrwo nginya gatagata-inĩ ũgakora marubano hori indo icio tũtingĩina ũguo tũinĩre Ngai tarĩ Ngai we muoyo Ngai nĩinĩrwo na arauga na mwarege kũina no atue mahiga maya ciana cia Ibrahimu imũgocage mbona magombano madhabahuni imetoka wapi magombano kwa madhabahu maana hakuna ufunuo hakuna revelation hakuna ufunuo hakuna mwelekeo niki gakenge ni koirwo wi toro na gĩthũri-inĩ gĩaku hakĩigwo maiti wĩraku ni kũgega kũrora na stress na depression ĩrĩ kwĩrĩ mũthuri mũndonira nĩ mũhonoku arĩtie na thimũ ũguo arĩtie na thimũ nguo nĩ ũkũhe thimũ itarĩ arĩtie na thimũ ũguo na mũndũ aragia na thimũ ti thimũ nĩ mũndũ ũrarakara atĩrĩrĩ iyo ũkĩhenia ira ũrahenia ũmũthĩ nĩ kũhenia ũrahenia ndakũria atĩrĩrĩ
depression. Na nĩ mũthuri wa kanitha. Okajane. Kwa shira. Waina oka. Rĩu ndĩrenda mũrore. Andũ acio marũgamĩte. Rorai na kũrĩa. Tandu rorai andũ acio. Nĩ kĩmenyithia gĩake. Kĩoria bũrũri ũyũ wĩna ng'ara. Wetarora boys yo. Ate naye nĩo athuri arĩa ndĩhokete gũkũ. Ate athuri arĩa mangĩnyitĩrĩra na tũthi handũ nao. Ona kũingĩra gwiki ate nĩ mahoya. Ĩga mahoya morimũ. God needs you. Your health is needed in any ministry. Your health is needed in any ministry. Rĩu aingĩingĩra handũ nao ate nĩo tuoka nao. Ingĩamba kũingatwo nĩ athuri. Na wauma na gũkũ nja. Wauma na gũkũ nja Bishop Muthere. Petico. Nona rĩu athuri ũrĩa makoma mahana. Nĩ ũkũrora ndorora hao. Koka Bishop Petico rĩrora wega. Nĩ ndũkũrane. Rĩu thuri ta ici nĩcio cionekana gũkũ nja. Daiki nĩ ta county. Kũu thĩinĩ kwĩna nginya parliament, gwĩkwo passport, wabicisha CDF, Moro, gwĩkwo sport, yani ona kũmeria hameria, tia kũmeria. Rĩu nawe ona marũngia hau, mũndũ nĩ arokauga na kũndũ kũu kwĩna, ona kwĩna andũ, ona andũ arĩa mema hau, ona andũ arĩa mema hau, itarũgama inyuerĩ. Rĩu ningĩ ũthiĩte andũ taya nĩ kũtumi. Reke ũkoretwo ũkĩgeria gwĩka mweni counseling. At least for the imaging of the church. Nĩ ũndũ wa image ya kanitha. Jaribu kukura Bwana nĩ ũndũ wa image. Tondũ andũ no makuonaga makona priesthood. Makona nĩguo tũkorwo tũhana wa mũyũ. Kamere, at least for the image. No rĩu nĩ ũru ningĩ kũhana ũũ na wareti nĩ nũme nĩ mbũri. Ti ningĩ ndĩrĩ kĩndũ. Atĩ rĩu tuga andũ taya rĩu no tũcirete haha thaa ici. Tũrenda gwaka cioro mwena ũyũ. Tũrenda 400,000. Ũkorwo wĩrĩte harauma igana. Ũnjĩte ng'ang'a. Kĩrĩa hekuoneka nĩ rwĩmbo. Ida. Mutumia Pastor James nĩanengera wanu no muoroto wa kũngiria na ndigũkira kũhakwo no kwamba kũiga njoke njarie. Thank you. But ndangĩrutwo naki atĩ ariatu you see arathiĩ na mbere tu aria atĩ nginya arĩhutio na ĩno nĩyo ngomera ĩ kanitha atĩ no hutie mathaa merĩ atĩ mũndũ atarĩ arahutio korĩ kĩhutagio ha Ngai arotũcokeria riri wa tene, Ngai arotũcokeria indo, Ngai arocokia riri wa kanitha, Ngai arotũcokeria, Ngai arotũma njamba ici cihũrie nyama na irute mawĩra na marume moko. No Ngai no mwega atĩ ndona njane ciana igĩrĩ tũkwĩhoka tu no njane it's okay. Ngai nĩateithia hatigakorwo guoko kwa MC Daddy no nĩ wega Jane aki akaje hitha kanyumirira na tu anyway Ngai nĩ mwega. I say the baby is coming back. Any relationship that was valuable to you and you lost it, I say it is coming back. Ngai aromũhe nginya riri wa mũkĩonwo na maitho.
riri wa kuonekana maitho. And let me tell you as I finish, ona mangioya kindu giaku mathina kio ri, Ngai ni akama confuse. Whoever na ndirauga uguo ndi mbere ya Ngai, whoever is possessing your possession will be commanded tonight to release. Modo holdete kindu giaku, we call now, from east to west, from south to north, get it released back to you. Can I preach to you? Maire kana roi getagwo Musa. Tonyina Musa aciarire na bara. O hindira Herode akorwo atangatha bishop. Firauni akorwo atangatha twana twa tuhi turagwo. Oh my God. Nyina wa Musa akioya gikabu atagiki agithii ngarami gitikaingirie mai agithii roi utuku agitonyana ni roi runene gatagati ka mathanji agithii akiiga kana gatagati ka mathanji yenda wana mutumia ucio agikiss ka boy gake ati mbai doi kana ni makona na ringi doi kana ni agakona ringi na ni atunywo ni constitution kana ni watho uria warutwo ni president. Ndenda ukuro aria matwaragite matatunyitwo twana utuku ni mahithirwo kuri atunye bio gakoyo na kago githuri-ini kingi na kuri gake kerui kuhithwo kahithitwo no otweri they are coming back. Oh yes. Ona we haria ritwa ria kuri hithitwo ona kana ne biza cia kwithikitwo na guku thi Ngai ni akaumbũria keu na mucokerie riri wa thuri. Oh yes. Urotomaga muthuri atambũrwo urotomaga mutumia heke gitio urotomaga kanitha urugame. God is bringing it back. Nyina wa Musa atigire mwana hau akiinuka no mutumia ucio ni mugi tondu thira kira kairitu kake getagwo Miriam haria ndahitha muru wa nyukwa ri enda urorage na ndukarore so direct tondu handu ungirora andu mwende kuona niki kiu urore wendie mwana uria gwika we witu ni guthaka uthakagira hau orucini uthakagira ruini. Riu Miriam arokaga guikaria mwana wao agoka na kamukanda mabirikan aroga number 28 no arorete Musa atu kitu no mukwa aroga na kuroga kana kanda magaguikio karoga kagaruka kikigo karoga okora ucio ni gwera Miriam no ni mwana wao araro. Ndirenda gukwira na thaa ici wona maundu marekeka around you kwina araika mararora haria kana gaku kari the angels of God na nikio tana kwa ni COVID he muraika araruga na nikio tana kwa ni yakeri ona ya gatatu na nikio neri aho ndokua Ona wona tamatara kurora. Ona wona tamatara kurora. Ona maraina. Ona wona tamatara kuigiro. Nikuro merito matikarore direct. Nigetha thundikone hari uri. No marakurora. Ona tora tarorwo. Akorora. No urarorwo. Oh yes. Twarumo muno ona Ngai tataramurora. Miriam ari mwire ndukarore direct. Ni mwana ikara makora megukirugaga marora tuna waranegera na guku horera ni ukuna ria guthiaga muthenya omwe wa mithenya mwari wa muthamaki akiingirwo ni confusion akiremwo ni gwithambira bafu yake akiremwo ni gwithamira swimming pool ya state akaigua o kiundu gia gutubira takihi mai-ini rui ganjo Mathanji. mwari wa munene agatubire mathanji-ini aikeirio confusion ni Ngai atige swimo na bafu na jacuzzi aikuruke athirowe tondu ni mutume. I am telling you haria hothe wahithirwo kana indo cia kwihithitwo Ngai ni ego confuse mundu gutikumakania ekumana nako kana kuma Eldoret kana kuma Pakistan kana kuma India no ni kono no urekeka mundu kuhithoria ministry yaku health yaku indo ciaku nginya thayo waku uria muhingira handu gikabu-ini mwiritu ukakingira rui ena bodyguard ciake ciairitu cimuromereire akaingira rui. Can you imagine
Ngai wa directete ihiga ria Daudi reikire mwanya-ini ya nguo cia Goliath akidirect muiritu akihura mai papa pupu papa arathi agatitwo ni roho agatitwo akinya akarugama kaugua ndiganĩtie gũswim agĩcoka rĩngĩ ũguo agĩcoka akĩhũra maĩ papa haha-rĩ akĩona gĩkabũ hau ti gũswim gũthiĩ rĩu agĩsuspend gũswim agĩkunũra gĩkabũ agĩkora kahĩ gathaka Biblia yugaga tondũ karĩ gathaka nĩkĩo nyina akahithĩte because he was handsome thus his mother hated him. Oire gĩkabũ akĩĩra airĩtu aya atĩrĩrĩ handũ ha kuuga nĩ mwana wa Wahibirania augire nĩ ndegĩra kana akĩũni kana kĩinũka nako mũciĩ gagĩtuĩka gake nake Miriam ũyũ ũkũrũgaga na mũkwari akĩona kana nĩ koywo agĩteng'era he mũirĩtu ũyũ akĩmũra Your Highness the princess hey anga nĩ wagĩa kana na nĩ mũrũ wa nyina nake akiuga ĩĩ no ngwĩciria nĩ ũmwe wa atumia a Hibirania marahithĩte rũĩ gatuĩka gakwa akĩthiĩ na mbere akĩmũria no wende mũndũ wa wĩra wa kũrera akiuga ĩĩ he mũndũ ũĩ akĩmwĩra ndĩ mũtumia njũĩ na haha haitũ angĩkũrerera mwana onawe ndũngĩtĩkia ũrĩa ũngĩrerwo mwana ũcio angĩkũrerera kangĩhana ũũ nake mwana wa mũthamaki akĩra Miriamu thiĩ ũmũrehe no mũrehe narua kuma rĩu wĩra Miriamu gagĩteng'era nginya mũciĩ akĩgĩra nyina o ũrĩa waciarĩte agĩũka nake amũkuĩte akĩra mwana wa mũthamaki mũtumia ũrĩa ngũrire nĩ ũyũ kana nĩ gacoka mwana nĩ acoka mwana nĩ acoka mwana na nyina rĩu mwana na nyina rĩu mwana na nyina rĩu auga mwana na nyina rĩu mtoto wako na mama yake kana nĩ atĩ gũthiĩte kana nĩ kũgathirwo kana nĩ mũnajeine mwana na nyina rĩu gĩthũri-inĩ kĩa nyina muoyo mwana na nyina rĩu nomenya haha nĩho hakoragwo maũndũ marĩa rĩu ngwĩraga Ngai na rĩthigithigi marĩa ngwĩraga Ngai na rĩthigithigi Ngai njũnjigua ũrĩa ndĩrakwĩra Ngai na rĩthigithigi atĩ thaa ici Musa ena ũ na ũrĩa ũgũthakaga mĩthako nĩ mwarĩ wao no gũtirĩ mũndũ ũmũthĩ tũraikia confusion kambe ciao kambe cia thũ citũ kambe cia thũ cia huduma kambe cia thũ cia Herode itũre ũrĩa mĩrimũ kũrĩa turagĩrwo kũrĩa rũmena rũthondekagĩrwo tũratinjĩka nginya kuo kĩrĩa gĩothe gĩkuo tũgĩtinjĩka cimba-inĩ kũburi-inĩ nakĩo kĩrĩa kitũ gĩathire-rĩ we possess back. Tiniĩ ndikenaga ta tene ndirĩaga ta tene ndionaga ũndũ mwega ta tene ndihunjagia ta tene ndinaga ta tene mwana nĩ aracoka aini mwana nĩ aracoka COVID nĩ ĩrahũrire wĩra tũtiraruta mawĩra ta tene rĩu gũtirarĩ ti kwega ti ta ũrĩa kũrarĩ tene economy ĩ igũrũ ti ta tene kabũrũri wĩ thĩ ti ta tene kwĩna inflation ti ta tene mũtu wĩna goro ti ta tene iria rĩna goro ti ta tene maguta mena goro ti ta tene ndĩrarĩria Kenya the baby is coming back the baby is coming back mwana nĩ aracokerera nyina mwana nĩ aracokerera nyina na rwĩmbo rwa ndihana ta tene nĩ rũgũthira ũriugaga nĩ ũmũthĩ ndĩrona Ngai ngaigua Ngai ngahutia Ngai na ngaigua Ngai na ngona Ngai mũnene ti ta tene nĩ ta rĩu nĩ leo ndĩrauga nĩ lelo atenere lelo ni lelo he mũthuri ũinaga ũguo augaga mũthuri ũinaga ũguo nĩ mũmũĩ mũthuri ũinaga lelo ni lelo no akorwo akĩenda kuga leo ararehwo kana kena rĩtwa Musa arabu-rĩ agatiga heo instructions madam mwana ũcio arĩe spaghetti na nyama icio cia minced
no coke umuhe iria riu ri hau imata ohe mwana irio na iria riu rikamitwo piwa ri ndu wa mwana rikarutwo kirimu mwana ucio ngore ahunie. Thank you your excellency. Akihura kona uguo mwari wa muthamaki ri nyina wa mutha akoya iria akahura mwiri akahe mwana nyondo. We niwe uranyua akaria minced meat akahe mwana nyondo eri no kwagira eguo niguo Ngai agwika. The baby is coming. The baby is coming. My baby is coming. My baby is coming. Oh, how I wish lightning. I wish I knew. Wakithie nori kou nori ho oguo niguo Ngai ekaga. Aria meciretie no athira, aria meciretie mwana waku ni athira, huduma yaku ni athira, vision ciaku ni ciathira. Riu na mamenye ũũ megũtungata kĩoneki kĩu by fire by force. Haya kũrĩa andũ Ngai athaga waiganjo, kũrĩa andũ Ngai athaga kĩa hinya magũteithie, si kwa sababu anakupenda. Kalesirete Yusufu nendete mĩrĩ harĩa menyeire na ihu ai atĩ nĩkĩekaga nĩ kweherera rĩrĩa amenyire ena ihu na ti rĩake akĩherera ihu nĩci nĩ andũ igana matwehereire nĩ ũndũ mahuti mao. Ona huduma-inĩ kaĩ niĩ ndiganĩirio maita maigana warũ ĩno tondũ ihu ti rĩake nginya kamera-inĩ nĩkĩo tũkwendete gĩthima na Ngai agũkũhebeba nginya Facebook nginya Instagram nginya Twitter nginya iria iroka thutha ũyũ Ngai arokũhebeba tondũ andũ acio rĩ nĩ kũnuti manutaga ihu ti rĩakwa. Mwaka ũyũ ũngĩ ihinda ta rĩrĩ nĩ harĩ atumia magacoka haha kuga nĩ wega kuga the baby is back. The baby is back. Kore magoka mauga my health is back. Kore magoka mauga my business is back. Kore magoka mauga my marriage is back. Kore magoka haha mauga my thori makwa nĩ mathiru na nyonete cia kũrĩa na cia kũigana. Naongea kama nabii Mwaminifu Bwana aliyesema kesho panapo saa hii bei ya unga itaanguka. Na mimi nasema mwaka ujao panapo saa hii utatoa ushuhuda. You give a testimony. Yes, my baby is back. Uga my baby is back. Baby is back. Toto wangu amerejea. Toto wangu amerejea. Ya urejesho. Okithirie morio na akarihwo. Naya matiamenyire Musa niwe wongithagia. Maithori manyu marokinya muthia. Maithori matumia marokinya muthia. Gwithikira gwa thuri kurokinya muthia. Ngai arotuhe mayo na indo na thayo. Kiria giothe kiorire miaka 10 mithiru miaka 5 mithiru mwaka ũmwe muthiru twagitie riu ati gicoke thutha. Nĩ kũrĩ andũ megũtũra mahana kanyoni kiho gitagwo ngware ngware tondu worimu wayo ithiaga ũguo igakora matumbĩ gĩthaka itakũmenya nĩ manyoka yona nĩ matumbĩ gakomereria makinya thikũ cia gũtũrĩka matituĩkaga ngware tumaga twĩ tũnyoka tukahũra gĩthaka igatigwo etarĩ rũciaro. Kũrĩ andũ Ngai augire makomereirie indo cia andũ arĩa thingu atĩ mahana ngware nĩ matumbĩ ma kĩndũ kĩngĩ makomereirie. Ũmũthĩ ũyũ ũrĩa ũkomeire biacara yaku ĩrotũrĩka rĩu na ĩgũcokerere. Ũrĩa ũgirĩtio hike ĩrotũrĩka rĩu na kĩhiko gĩaku gĩkinyanĩre. Ngai arotũma wa gũkũhikia kana wa kũhikĩra o kũrĩa kauma acui mũtũ mwarĩ wa mũthamaki kinya harĩa ũrĩ. Oh, hallelujah. Ngware ciothe iria ikomereirie kĩrĩa gĩgitũ rĩu kĩrotũrĩka kĩrwanjia gũtũrĩka gĩgĩcokaga kwao na gĩatũrĩka gĩcokaga kwao. Harĩa Musa arathimĩirwo acokeire andũ ao ona ndacokereire nyina tu acokereire Ahibirania acokereire Isiraeli akĩmakua akĩmaruta ũkombo-inĩ akĩmatwara. Urejesho ni sasa.
ciana nĩ njoku Yes. tũrahunjĩirio nĩ Bishop Mũthee mũndũ mwarĩ mũnabii mũrũgamĩte o ũguo agĩkua ena thirĩ ciĩhĩ ciake ikĩgĩrwo na nĩ gũtahwo ciratahwo ihĩ igĩrĩ mũthuri agĩũka akiuga aya na ũyũ na ũyũ mũrũme guo agĩkua rĩ na thirĩ wakwa na ndathi kwĩrĩha naya wa mbere mũndũ agũtunyĩte mwana agũtunya rũciũ tondũ aya matikahikania tondũ ngombo itirĩ rũtha rwa kũhikania na matigaciara ngombo itirĩ rũtha rwa gũciara no athire hikio nĩ mũndũ wa rũrĩrĩ rũu rwa matahire rĩu ciana ici ciarĩ tu na nĩ cia mũtumia wa ndigwa na mũrũme arĩ mũnabii na nĩ ciagĩrwo no nĩ tondũ wa kiugo kĩa mũnabii ciana itiathire kũndũ. Yes. I say this because of the word of the prophet. Because of the word of the prophet. The boys didn't go anywhere. Yes. Ciana icio nyina akĩrwo athioe mĩtũngia ndigithũ cia maguta ahoe itũra na tuo tũguta tũrĩa tũnini arĩ natuo anjie gũitĩrĩra mĩtũngi-inĩ ĩyo nginya mareigana yani nginya ndigithũ ireigana ũtonga wake warimitirwo nĩ ndigithũ iria abondire kuoya akĩrwo warĩkia ũguo ciaihũra agĩcoka ye mũnabii akĩmũra ndigithũ ciothe ndaihũria na mama utana matiga kuma akĩmũra thiĩ wendie ũrĩhe thirĩ ũcio nogamĩte haha mũthenya wa ũmũthĩ mũndũ mũnyitĩra ihĩĩ ciake nĩgetha atunywo nĩ ũndũ wa thirĩ nĩ ũndũ wa kũmenwo nĩ ũndũ wa rejection mũndũ ũkinya gũthinekanio in a relationship nĩ gũkuĩra akua marriage nĩ gũkuĩra akua na wĩroreire gĩthira wĩroreire ũgĩtahwo makanitha marĩa marakua kuma hĩndĩ ya COVID ndanĩrĩrwo mũthĩ the boys are not going. The boys are not going. Oh yes. Stand like that woman. Ndirakĩra mũnabii mũthuri wakwa nĩ mũrutwo waku no ciana ciake nĩ gũthiĩ irathiĩ ndarũgama haha kuuga ũguo nĩ ũtungatĩte Ngai mĩaka mĩingĩ gũtirĩ kĩndũ gĩa kura ruci gũtirĩ mwana waku ũrathiĩ. You are losing nothing. Come on, you are not losing. I tell somebody you are not losing. I'm not losing. Not today. Togacoka urenge. Mwere ni uragaga. Not today. Ni urare mumenanie. Not today. Lakini sio sasa. Ni urare muturume. Not today. Kuwaria na ule. My God and my God. The baby is mine. The baby is not going. My boys are not going. My ministry is not dying. My ministry is not going. Onaria moja ya bũrũri. Yes. Ugai handũ-inĩ hao. Ndiko dipotwo. Ugai handũ-inĩ handũ aitũ. Yes, handũ aitũ. Arĩa Amerika. Arĩa Dubai. Ndiko dipotwo. Wewe ũko wandehire Ngai. Ũndathimĩre kuo. Uga nĩkuona visa. Nĩkuona maratathi. Na gũkũ ndikuma. Na mwaka ũyũ ũroka. Ikariganĩrwo. Ũcoka. Wandirikanĩire. Njoke njuge nĩ wega. Imanueli wa Ngai. Thank you, Jesus. Raba sheketeri randara bobo. Rebo sheketeri randara bobo. Mtoto haendi popote siku ya leo. Uzao wangu huendi popote. Maana Bwana in Jesus name. Angĩkorwo mamu wa Musa nĩacokeirwo nĩ Musa na akĩmuongithia ona inyuĩ nje igũcokererwo rĩu. I receive it back. Roho wa Ngai nĩ ndanyita mateka confusion yothe thĩinĩ wa nyũmba ĩno araika Ngai ndamwatha mũikare kona ciothe ikara kona ciothe. I'm taking charge. Leo ndenda kwa arrest roho wothe roho wa rejection within waku keiba gĩothe nĩ kamata tũrage kamata na kũgucũrũria tũragucũrũria tũimba tuothe twĩ ngoro-inĩ ũru wothe wĩ ngoro-inĩ araika Ngai rutia ikona ciothe ururia ngoro ici ururia meciria maya ururia mabobi tonya gĩthima gĩkĩ we ithima ici Mungu aishia. Eheria mĩrimũ yothe ikata ndaimono ciothe ikata ũmeneru wothe ikata ũrogi wothe ikata mĩthaiga yothe ikata roho wothe ũtaumanĩte nawe
cokeria andũ aya kana kao. Return up